Minista wa Kigina gitemania bajeti ya mwaka ukite bunge-ini aramithi kiumia giukite. Komishoni ya ithurano na mihaka IEBC itanyite kumenya kiria igairwo niguo ihote kwibanga gukinyaniria mehariria ma ithurano nene mwaka ukite. Komishoni ino iretie ciringi bilioni 74 cia kuhariria githurano giki tondu mwaka ukite wa Kigina noguo mugima mari naguo mbere ya githurano matanya mao ari kuheo gicunje kinene kia mbeca ici. No kuringana na kamiti ya bajeti ya bunge, IEBC guthukirwo ciringi bilioni 41 hari cirenda ciringi bilioni 9 iri cia wandikithia wa ikia akura na mihango ya ithurano, naguo ukinyaniria na mitambo cigithukirwo ciringi bilioni 2.8 ciringi bilioni 1.1 nacio ikagayo iri cia guthomithia muingi ciringi milioni 61 iri cia gwaka mawabici ma IEBC na thito ciayo mwena wa Nyandarua na Turkana. The Commission respectfully appeals to the National Assembly to consider and recommend the additional budget allocation of Kenya shillings 33.4 billion for successful conduct of the 2027 general elections. Na ruruhonge rwa magoti na komishoni ya motungata ma magoti JSC tegia gukorwo makienda maheo ciringi bilioni 46 bajeti-ini yukite mathukeirwo ciringi bilioni 30. Kamiti ya bajeti ya bunge ikiuga ni yongerire mbeca cia ukuria cia ruhonge ruru rwa magoti. Ciringi bilioni 1.2 ni cia gwaka wabici igoti-ini ria Milimani na tabarira ingi iria igwekirirwo ni kweruhia na kugathika mitambo ya kiriu magoti-ini, gucokeria riri wa igoti itugiru, kugathika mitambo ya generator ya solar o hamwe na betiri o hamwe na gucokia riri wa magoti ma Milimani. Ngiribotera Inooro TV, ritwa riakwa ni Wangui wa Mwangi.